Matiba na Jaramogi nĩ ngathĩti ĩroiga. Tiga ũguo rĩu harĩa hamakia nĩ atĩrĩrĩ atĩ kĩrĩa Raila Odinga nĩwe wagiririe baba watuĩke vice president wa Moi. Na menye Jaramogi arĩ vice president wa Kenyatta. Na nĩ harĩ hardliners angĩ. Hardliners nĩ andũ ta niĩ. Hardliners angĩ ta Paulo Muite. Nĩ amu nĩ mũgwete hau. Gĩtobu Imanyara. James Orengo. Na rĩkĩtarĩ twanjĩrĩra kana rĩu by the way. Tũkĩrwo nĩ story citũ zero page 2 ya ngathĩti ya Nation. Dr. Okioko Obaka, Gĩtobu Imanyara nĩ ndamũgweta, Paul Muite, James Orengo, na rĩu Raila Odinga we mwenyewe. Arĩa matendaga kũigua atĩ Jaramogi no arutĩra na Moi. Ngathĩti rũgano rũu ngathĩti page 2 ya ngathĩti ĩno. Arĩa mendete gũthoma maũndũ ma history na kũmenya ũrĩa bũrũri wahanaga hĩndĩ ĩyo rĩ. Angĩthiĩ page 2 ya ngathĩti page 2 na page 3 ya ngathĩti ya Daily Nation nĩ ũhoro ũcio wĩkĩrirwo na njĩra ndikĩrĩre. Ndacoka ndaona kaũndũ kangĩ mũndũ gwĩtwo Kamau. Moi nĩ akoragwo na mbia. Atĩ ta rĩu hĩndĩ Jirongo erire andĩki a mohoro atĩrĩrĩ. Ati nĩ mathiaga kũrĩa makona atĩrĩrĩ mathiaga State House makona guoka mathandũkũ mahana ta marĩa a kamera a Jimmy wa kamera na lead makuaga indo ta igwe kethomera handĩkĩtwo I would see metallic boxes like the one you journalists used to carry your equipment. Nĩ ndonaga mathandũkũ ma cuma mahana ta marĩa inyuĩ andĩki a mohoro mũhũthĩraga gũkua kamera cianyu na indo cianyu cia wĩra. Offloaded from a Land Rover. Ma box mau kana mathandũkũ mau marutagwo kuma ngari-inĩ mũthemba wa Land Rover. Then mzee would walk in and say, Mũthee Moi agakĩingĩra na akoiga, sasa pesa imefika endeni mfanye kazi. Mbeca nĩ ciakinya rĩu thĩ mũkarute wĩra. Rĩu rĩ ndeto ici cia Jirongo wa cia Jirongo irario nĩ Jirongo raheana rũgano. Cioka nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ aracakaywo amu nĩ aratũtigire na mũtino wa barabara tũcoke page 1 tuone kũrathire atĩa Jirongo aragĩa mũtino na aratũtiga nĩgetha tũkĩrĩkanie na ndeto ciake. Nĩ wega nĩ ndona nĩ kaũndũ kega andũ mamenye history. Borithi DCI nĩ marĩkĩtie kũgĩa na mũkwa wa video ya CCTV kuma harĩa Jirongo aingĩrĩte petrol station-inĩ harĩa Naivasha. Na kũratuĩka aingĩra-rĩ ona ndaninire ndagĩka igĩrĩ nĩ ta kwĩgarũraga. Video ĩyo rĩu ĩ moko-inĩ ma borithi ya DCI nĩ maramĩthuthuria. Kuma kũingĩra thĩinĩ wa session ĩyo ya maguta na kuma within ndagĩka igĩrĩ Jirongo nĩ acemanĩtie na mbathi na makahũrana na agakua. Na rukura soko ga ichika trere udhuthura no rathi na mbere na horo cyo wekirwo page reke tabete page rere mundu gwetoka ma page 4 ya gatheti ino nigetha tuoneke undu uria thaici kuratuika tondu kuratuika trere kuringana na CCTV kuroneka ngari cia guthanire thaa 8 na ndagika 19 cia rucini thaa 8 cia tuko yani na gacoka gatuika trere maafitha a DCI na matangaritio nĩ mũndũ gwĩtwo Martin Nyagutu nĩ maratindire kũrĩa mwena wa Naivasha makenyithania maũndũ mau atwĩra atĩ kuma rĩrĩa aimire na kũrĩa aigire mũndũ agĩcoka agĩthiĩ petrol-inĩ agĩthiũrũrũka nĩ magatwo makĩgeria kũnyithania kamũkwa kau nĩgetha mamenye nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ. Kũringana na kamũkwa kau rĩ Jirongo nĩ aroneka akĩingĩra petrol station-inĩ ĩyo oimĩte na mwena wa Nairobi. Aimĩte na mwena wa Nairobi? Yes. Aumĩte na Nairobi tarathiĩ Naivasha. Nĩguo nĩ aroneka akĩingĩra aumĩte na mwena wa Nairobi na akaingĩra hau kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta. Ndekĩrire ngari maguta akĩgarũrũka within seconds cigana second 30. Agarũrũka rĩ rĩu ningĩ video kamuonania agĩcoka na mwena wa Nairobi. Oni tahura gĩthiũrũrĩ ta Yutania ta gũthiũrũka aingĩra aumĩte na Nairobi noima agĩcoka na Nairobi within the seconds nini mũno makĩhũrana na mbathi ĩyo na mbathi ĩyo reke ngwĩre rĩarĩ iringa tondũ nĩ ciakururanirie kĩndũ ta mita 25 na mbathi ĩgĩcoka kũrũgama mita 50. Rĩu hena ciũria nyingĩ mũno cieyumĩrĩtie cirorio nginya nĩ andũ a family na ndĩreciria ũmũthĩ nĩguo mwĩrĩ ũkũrorwo nĩgetha tũkĩrwo nĩkĩ kĩarĩire kĩrĩa kĩngĩ tondũ kũratuĩka ũtukũ ũcio Jirongo agĩa mũtino rĩ arĩ Kareni acokire atĩ gũkorwo Naivasha tondũ kũratuĩka arĩ Kareni na andũ arĩa marĩ nao Kareni rĩ nĩ amerie nĩ inũka athiĩ gwake Gigiri Tigilgil kwĩ Gigiri na kwĩ Girigiri. Gigiri nĩ ĩno ya haha UNEP na Gigiri nĩ ĩrĩa ya kũrĩa wahĩtũka Naivasha. Na mũndũ ũrageragia kũndarĩria Gigiri nĩ kuuga atĩa nĩ ndĩririkana
riu ni kuragikwo thuthuria na uyu ti thuthuria muhuthu ni thuthuria munene muno gwikwo ni andu maretwo forensic experts nigetha kumenyeke na ni wega reke tumenye gwathire atia muthuri ugwitwo Njirongo akigia na mutino na agituika wa gukua. Haya ni tuthie page 5 icio no gwetera tugeterera uthuthuria turugame turike page 5 turicoka tucoke icio cia naku cie mbere tuthie page 5 atire bara ni undu wa mitino ire thiite na mbere kuongehekera bara tondu ndona cio mutino ucio uma mutino ko ni ne twithania na rugano rurui uratuika atiriri ni gugukorwo nginya na magoti mobile courts gakora igoti rigitwo barabara handu kama wanyitukio na ndugutinda tio gitwarwo bori ukahurwo faini hau ugatonyo igoti no gatwirwo ndeto niyo tukwaria rucine ruru na wakiri Kenya Njuithe uri kana kiwatho ni kwagiriire uguo no megukorwo muno makimurika riri andu aria maratwarithia ngari barabara-ini matari na kihariro reckless driving na andu aria megukorwo magika ungumania barabara-ini mahinda-ini maya twathie mathiguku munene wa borithi gwetwo Douglas Kanja Inspector General raiga atiriri ngoro ni uregwa ni enda gukerura Kamau if you feel that you want to drink nie ndikeruraga ndithemba please do not drink and drive wanyua ri tareke ndimere Njoroge icio ni muthigari munene wa borithi gwetwo Inspector General Douglas Muciri ni uraigua na ndinagwa na muciri uriku muciri ni aingi ndinagweta ni uriku muciri ni uraigua wakerura mauso Kimani wakerura wa mauso ni anyuaga ndinaiga atura gwetatia tutirega ni manyuaga Kamau ala neti wahutania handu nayo ri mundu gwetwo Marimu Njaga no ndanyuaga no kuga tugwete anyui tukimoi kurero atiriri a life lost is one too many mundu mwe gukua bururi ni hathara nene muno and we will be vigilant to ensure that all road users are safe tugukorwo barabara-ini tukurite maitho gutigirira ahuthiri othe a barabara ni makinya kuria meguthiaga methayo we mwenyewe Douglas Kanja ni muri mukoraga barabara Inspector General of Police ndegwitikira andu makwirenge na mitino ni tondu wa ndereba kwaga kihariro barabara riu kwina gikundi githondeketwo kwina unity kana gikundi githondeketwo kia maabitha a ugitiri wira wakio gigwika atiriri they are going to deal swiftly with traffic offenders Muni watho hau ni hau no na uri matigathondeke ni mathondekero ka ATM atiri ukunyitwo na tumahitio uguo nigetho mahake koguo nao ni mekurorana mararora we munyui na we muthigari uraoya mahaki gutiri kuya mahaki yes na ndukanyu ngoni uramenya ni ukunyua tondu gathiti ratwira ati hindi no ya mambira mundu naigua akenda gukunda 1 2 3 aigua kwa munenda gukunda 1 2 3 nyuago yake ndanori uguo gaga mujokeria ya guteithia naki ngoro ni ukunyua nago ngari yaku no amenya ni maguago ngari maguago ni kuga atiriri ngari no aturumba acha ngari maguago ni ngari nguru ni ngari itariri ni ngari itatikirĩtio guthie bara ngari maguago ri ni ngari nguru biu ni ngari no kwi ngari nguru njega ndega and road worthy ni dramini haha and road worthy uguo ni gugukorwo na road block nyingi muno migiko ni gukorwo ku barabara-ini citu ni urikoraga thigari na muoroto ni gutigira atiriri wa githinji ni twathie kuria turenda guthie thiguku na turi na thayo na kurachika atiriri one of the he added that only Inspector Kanja munene wa thigari Kenya araiga atiriri instant fine munekuhoro instant fine ya hau through the mobile courts tondu hari koragwo na igoti ria thama would serve as a deterrent to habitual offenders atia ne gutika ya kugiriria andu kuthuka kwagararaga mawatho ma barabara in fact kama utere ke nguhumuhiano ni rajikani na nyamuteno tuge baadhi ya Imamu Thaiga yathie Kiambu town ya overlap wega haria ha DCI ya overlap yakora muthigari yetio matano ya ikinya haria Ridgeways ya overlap yetio mangi matano tondu kwirwa ndikuga ati ni ngurihite na haria ya kinya haria thindegua yenda ku overlap haria ha Sarividi ikinya Kistile ya makora hau marugamaga hau ninge kiambata haria roe ya batirire ri ya overlap ya hingisha ndora maratonya na oi overlap ri na fine kegukuite mbeca cigana nikio that one can work as a deterrent to habitual offenders aya tuthi page 1 ni undu wa mathaa tucoke karatathi ka mbere niko gakuite ndeto ciri no rito makiria ni ciuria cirorio ni ataramu andu aria mohigireire maundu-ini ma mbeca ta Professor Kefisho makoiga atiriri President William Ruto ni rwagwa ni guthondeka kigina gia ciringi tiririoni 5 na Njoroge tiririoni 5 ti ciringi 5
nĩ mbeca nyingĩ kũringana na ũrĩa ũrandarĩirie ũrĩa trilioni 5 cingĩka rĩ ndĩamenye nĩ mbeca nyingĩ mũno. President onete gacira ga gũthondeka kĩgĩna kĩu nĩgetha mbeca icio cikuma kũrĩ ũtonga wa bũrũri nĩ ũrĩ ũtonga waguo na makambuni marĩa mekwendio tondũ nĩ mwaregire akongerera igoti na mũkĩmũima kanya ga gũkomba na nĩ arakĩenda kũrehe maendeleo ekũruta mbeca kũ gũgũthondekwo kĩgĩna kĩrĩa gĩkũgucĩrĩria aigithia kĩũmbe ona makambuni kĩũmbe nĩgetha project icio tũratarĩirie mũthenya wa ira cihote gũkinyanĩra na bũrũri wa Kenya ũtuĩke first world kwa ihinda rĩa mĩaka 30. Dudu ya maminista nĩrahĩtũkirie kĩgĩna kĩu nĩ igĩna igĩrĩ Sovereign Fund na National Infrastructure Fund cia ciringi tirilioni 5. No andũ arĩa mohĩgĩrĩire ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũramata mbeca rĩ tondũ kwĩ andũ moĩ kũrora mbia rĩ mena ciũria maroria reke ndĩcithome na gĩthũngũ ũtaũre maroria atĩrĩrĩ ogĩ a mbeca ũhoro wĩgiĩ the formation gĩkundi gĩkĩ ũguo kĩrathondekwo kana kĩgĩna gĩkĩ ũguo kĩrathondekwo rĩ kĩrathondekwo atĩa na no the utilization mbeca ici tondũ nĩ kĩgĩna kĩho rĩ nĩ gĩkabũ mbeca irekĩrwo gĩkabũ gĩkĩ nĩ tondũ na twamba tũrĩa gĩathondekwo no mbeca ici irekĩrwo nacio rĩ cirĩhũthagĩrwo no na irĩhũthĩkaga atĩa gĩkabũ gĩkĩ kĩrĩ manĩnjagwo no na no ũrĩ ũragia ciũria nĩ tũthiĩ page 7 mbeca ciahũthĩrwo ũru one no ũrĩ ũragia ciũria no ũrĩ tindĩkaga karatathi namba 7 no ũrĩ tindĩkaga thirikari tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ kũringana na Professor Samuel Nyandemo athomithagia Economics University of Nairobi. He warns that the lack of oversight on billions of public money sitting at the entity could create loopholes for looting, abuse and wastage. Niguo tarĩ kama araiga atĩrĩ na nĩ ngwenda na mũthikĩrĩria tũgari kũgeria gũcaria analogy ngĩhota kũnyitithania ũndũ ũcio ine gĩkĩ nĩ gĩkabũ gĩkabũ gĩkĩ rĩ nĩ mũndũ ũmwe tu wĩna sabi cia kũingĩra hau nĩkĩ gĩkũgiria mbeca icio na ithuĩ tũtiramenya na ithuĩ tirahota kuona ikĩhũthĩrwo one ihũthĩrwo ũru. Professor Nyandemo agacoka akaigua ũndũ wangenia mũno. You can't sell a public asset ndũngĩendia kĩndũ kĩa mũingĩ then put the proceeds in a private company. Okay, indo icio cige handũ itaroneka harĩ yani ta handũ nĩ private nĩ kĩndũ kĩhithĩte kĩndũ kĩa mũndũ kĩũmbe. Ndũngĩendia indo cia mũingĩ ta rĩu tuge for example ndũngĩendia Jomo Kenyatta International Airport oe mbeca icio njoroge ũciĩkĩre Kenuku Holdings gũtigĩthiĩ. Haya Professor Economist aya magathi na mbere na kuga atĩrĩrĩ kĩgĩna gĩkĩ rĩ nĩ gĩgũkorwo kĩna wĩyathi rĩu thĩna kana nĩ gĩgũtonyererwo nĩ state brokers. President hahe handũ tanathiĩ wega tondũ rĩrĩ taigue araiga atĩ natwari twemeria president we have a plan as a government and we will soon go to parliament to establish the National Infrastructure Fund. Rĩu tũngĩrambire gũthondeka tũngĩrambire gũthiĩ bunge nanyita tũngĩrambire gũthiĩ bunge tũthondeke rĩu coke tũcarie mbia acha igua taigua president ira raiga matingĩamba gwĩka ũguo tondũ rĩrĩ nĩ rĩendekithia rĩa executive koguo rĩrĩ nĩ rĩendekithia president aheanĩte nĩ rĩgũcoka rĩtwarwo bunge koguo no rĩregwo bunge yarĩrĩria ni bunge mangĩkĩrega in fact rĩ ona tũkeria ndeto icio na ithuĩ nĩ kũguthũka tũraguthũka mbere tondũ rĩrĩ nĩ rĩendekithia rĩa executive inengere bunge yarĩrĩria ĩkĩre maũndũ maya mothe economist maroiga kana ĩhĩtũkie kana erege mangĩrekire atĩrĩ mangĩrekire ũndũ ũcio ta thirikari maige atĩrĩ twĩ ta thirikari tũrenda bunge mũtũthondekere watho nĩgetha twĩka kwanĩrĩra mũingĩ-inĩ rĩ already tũkorwo twĩna backing ya watho ũguo nĩguo ngũragia tondũ rĩrĩ Kamau nona this statement is not anchored on any law tondũ nĩ rĩendekithia rĩu rĩaregwo nĩ ũguo tokĩrĩa togwo ikomba marĩ gĩkombaga hihi. That's where I have a problem. Mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro rĩ nĩ mũndũ ngũtĩĩa mũno ũcio ni gwakinya nĩ mathabu nĩ ndĩmwĩtĩkĩtie. Ndĩndĩ Nyoro arauga atĩrĩrĩ nĩ kũhenio mũrahenio nona haha mũrerwo atĩ ciringi tirilioni 5 nĩ njĩra ya gũcikomba outside the book irekombo na njĩra ĩngĩ ĩrete kuoneka nĩ ũndũ mũtaramenya na nĩ mbeca igoka kũgia njiarwa cia matukũ ma thutha-inĩ. Ndĩndĩ Nyoro calls it the National Irregular Debt Fund. Ndĩndĩ Nyoro arauga atĩrĩrĩ naga nĩ mũbatiĩ mũnyite mbaru ũhoro ũyũ. He called for transparency, hakorwo na ũtheri, public engagement, mũingĩ ũrio and accountability. Na kuonania atĩrĩrĩ mbeca ici kĩgĩna gĩkĩ kĩrĩ matagwo koguo wa mbere kĩgĩna ti kĩũru
no anyita thina ni muramatire one thina ni no riroraga Eh. na thina ona giathondekwo na njira hana atia kuma mwaka wa 2022 Ndende Nyoro arauga atiriri thirikari ino Njoroge ikombete ciringi tiririoni 4 cihuthikite na ki rega ciringi trilioni 4 ni ciganite riri Kamau yes the 4 trillion is enough to fully fund free education from primary to university, expand road networks, support water and irrigation projects, as well as deliver electricity and other essential infrastructure across all constituencies. No trillion no cijiganu by the way, no trillion no thomithie ciana cio ciothe tuhu miaka igana ni ruri miaka ni itoe ni igana no to gakorwo ni mwaka umwe ni ndigetaithia riu ri kuratuika atiriri thirikari irenda kwendia makambuni ma muingi yendia ri mbeca icio cikio thiini wa kigina giki no ni tuona hena ciuria cia bata muno abunge mubatie gukeyuria mugithondeka mawatho ma igena ici na igena ici ni igiri kimwe kiretwo Sovereign Wealth Fund ni utonga wa bururi na kiu kingi ni National Infrastructure Fund kiuria kiki kirorio ngikuongerera uguo roria ri he mundu retwo Mr Mulu tuonire no Mr Mulu akoragwo eki Mr Mulu ni riri ni mubunge na ni mundu muge muno ni mubunge wa riri Mulu ni maitagwo Makali Mulu akoragwo ari member wa committee ya National Assembly Budget and Appropriations ni mundu hatari muno ngimuthikiriria Mr Mulu Makali Mulu arauria atiriri when you lock out the controller of budget hindira moikia murugamiriri wa budget jahari who looks at the adherence to the law in expenditure of public funds no riroraga ati kigina giki kia muingi ni kirafuata watho guti mundu koro angoro ni guthondekwo ri controller of budget akoragwo hau riu haha Njoroge ngiuma hori ni iguru ria abunge aitu magithi guthondeka kigina giki ri matho makigina giki ma consider maundu macio mothe na korwo kwahoteka muingi wa mbeu urio tondu bururi ni kwagire watho wa public participation ona turio kana tukwenda kana tutikwenda otherwise andu aria athomu muno marauga ni go create loophole for looting ni ki ni gacira ga gutaha ni kuiya looting ni kuruti I still insist Kamau president atanoka gutwira muingi-ini ri angirambire gwikara thina abunge amenye kana undu nginya ki watho no uhote kurutikika wira nigetha ona agiuka ri ru menye ingicoka iregwo kuria bunge ri ito no iregwo ni ariku abunge ariku kai wajira Makaumulu ni abunge atiriri Makaumulu no amenya ni United gocia ni wa United ni metitwo state house abunge na makirwo when ni urona makirega but before hitukitio ri tiga kumia announce tariri kayajia you see ira nirirwa atiriri tari kindu kianjitie tari kindu kihitukie ni riendekithia ria executive ni mwena wa wathani wendekithitwe kwa atiriri ni turenda gukuria bururi na njira eno no tondu gutire na mbeca na njira iria tureciria ri ni turenda guthondeka kiondo kingikiragwo mbeca cio tonga wa bururi riu kiuria kiria kirorio andu ni maroria ciuria yes very good question makoria atiriri muthamaki wa bururi ni wauga tuthondeke kigina no ta turia atiriri the formation ya kigina giki kana ni tuge ni gikafu tugite gikafu nigetha andu manyite gikafu giki giathondekwo no one utilization ya bia gikafu mbeca iria cigukorwo gikafu-ini giki ri kana tuite ikumbi tondu ikumbi ri ni ta ikumbi ri no wina safi one no security ikumbi ri ihana ati haya nake Ndende Nyoro acoka ongerera kindu kingi mbeca ici gekirwo haha ri ciuko ciumite ku one no ri uragio ciuria cia riri kigina giki kira huthika atia ndaiguire mubunge omwe akira president endia indo ati endia kwendia indo ciao ritajira atiriri koguo ri ati endia kwendia nigo ndaiguire mubunge omwe ndiarikana ritwa riake akira president endia ciendia kwendia tarakora kindu kingiendia ngai we mweshimiwa ni cia muingi by the way reke ngwire mubunge ona go representative wa Wanjiku ri ona go representative witu twaguthuria othie bunge ogatatetere ri tutina kuhe rutha rwa kwendia nginya uriri witu uriri wendia uriri na reke nguririkanie mweshimiwa ndira ni ritwa ria kurirora contract itu nayo ni ya miaka igana 5 2027 tuthurane no tukweheria kana tugucokie tiga guthi yondo toraga ukiraga president edido cia bururi uri ekwenda
ndamakae ehe no o tukeragia ugo no thiange roragira politi wanyu tu uri andu maratwira ri ito no turagitwarana na uri maratwira ri maratwira atiriri matire na mwihoko ati abunge aitu no morie ciria icio cioryo ni wajetwa makali mulu na Professor Nyandemo kana mundu gwitwo Ndindi Nyoro ati abunge aitu aingire mekuria bunge ti aingimana gitagwa ati tungiuka ki uhoti wa kuria ciuria ta icio irorio so mini nyona kindu kingirehwo bunge ri no ta gwikirwo no ta gukakikwo atia tondu mwathurire ya ta gukuhura muhuri kamwathurire ya tuthie page 8 turugame page 8 page 8 na break ire haraihu ri tondu no nginya tukirekia Daily Nation ri iroiga atiriri Njoroge muthuri na mutumia magitigana to nginya murere ciana nuthu kana mahuthiro mugayanage mahuthiro ma mwana 50-50 tondu hau yakurigana riri jaji akiuga muciari wa mbere ri mionere yake ya mbeca hana atia na niki kigacungereria ndigano hahe muthuri na mutumia marathi ta igoti-ini magithi igoti-ini ni tondu riri mutumia aroire ciana araciruta thukuru iria mwana muthuri marathomithagia tondu mahitania arastora kundu kuraihu itanjira muthuri athigoti-ini arerire jaji atiriri mutumia atwara ciana kundu kuraihu nigetha aherithie na acitwara kwa goro nake mutumia araiga nake muthuri akaiga atiriri ndatwara ciana ciakwa kundu ithe atagikinya ni undu wa guci protect na gwi protect ithwe jaji arora arakora aciari acio eri ni madagitari na ni marihagwo wega o mundu ni arihagwo makiria ma 250 o mweri koguo muci ucio ni uingiraga ciringi 500 jaji arauga murigo wa guthomithia ciana ndwagirwo korwo wi wa baba tu onawe mami ni ugwika atia ni ukurihaga ni uririha kindu uguo koguo ratwarire ciana kwa goro onawe ni uririhaga tiga uguo now the mother was ordered to meet children's transport school transport ini taruka maundu ngia mwana haha mutumia ringi mwana nona ringi mwikara Kiambu Road na mwana athomagira Kiambu Road mutumia thami athie na gukugwa Kajiado ateru ciana ciumage Kiambu Road igathi Kajiado baba uyu areritwa riri hate green 90 per term jaji aracenjia uhoro ucio undu ucio ngi jaji araugire ni atiriri nyina wa ciana icio akoretwo akiuga ati kwina strangers irathi kuona ciana strangers ni ya strangers ni brothers ni cousins na sisters a muthuri those are not strangers yes niguo jaji araugire tariu ri ngia kwa example naki tariu ciana my sister ti stranger kuri ciana ciakwa ona ni my brothers ti stranger kwi wajiko wako yes yeah they are not strangers yes atumia no igwa mutumia they are strangers atumia ni aruru ati ciana iroka ni tirarume hatota kwirwa atiriri tota kwirwa turahinyiria mwana atumia but mutumia arekite maundu maya no igotire na mwira ihi nituona malis no igwa raiga atia ta imagine woya mwana wa muruta guku wa mutwara kundu kuraihu kundu na tengethe tikora na muthuri atitira njira yako ma protect muthuri akaiga niko twara ciana niko heria araherithia nigetha ndikone ciana ciakwa na jaji ni ara tamburire uria tureraga ciana guku Africa tondu mwana ti wa nyina na ithe tu ona muhiriga haya rugama karatathi namba icio namba 10 turarĩtio icio turaciarĩtie muthenya wa ira cia andu aria matareka ati no hau page 20 ri page 10 ri hena rugano rwe hau kiandai ruramakia andu ruri kwa tondu kuratika atiriri maabitha aria matuthuraga bomb nona kwi maabitha makoragwo wira ori ni metagwo bomb detonators umenye president ni arendwo athie kuria Migori ni arathi Migori kuria Suna West na Nyatike kwina bomu irekiritwo riri irahanditwo riri daraca-ini ya rũĩ rwĩtagwo Nyatike we kuria Migori County tondu president ni agathie ku arathi umuthi by the way kwina Pinyeluo Pinyeluo festivals Pinyeluo riu atanathie ri kuratuika andu amwe ri marahurira borithi marera borithi atiriri haria daraca-ini turona karurigi ka rendi gacomokete na turarigwo ni gaki borithi marakeguthuka marona ni bomu ato matire na ugi wa bomu ri lacking the technical expertise to handle the threat the officers at the scene immediately called the bomb squad bomb squad which successfully removed the devices before they could detonate no rikura tuka atiriri miene yo ri ni kwenjagwo muno thahabu na mahiga ma goro mana guku thi kwaya gutuika hihi ni imwe ya iria marahuthira gututhura tondu no irekiritwo daraca-ini rikena niho president arigera we no ucio ungika uguo ni anyitwo muno nducio wikirite andu guoya kuu we ni security scare ni ahubwo mahuri mutegi wa nyamu yo ati kiwaya gitune kironekanite kiumete na guku thi kawaya karoneka gatune andu maraiga hapana
kanyamu kare gatiroka wega na nitukwira Kenya wona kaundu ona yorona gatari kega ri ugereria kanjira kanyamu ko ditonetete bathi kihituka kana na ngari ya munene ndutue matamacio wa githenji ndatua tumatue tuthie tani gatha turekereria ino na ni twarikia nayo ndirona undu ungi okay, tanto di page 3 gatagati ka gatheti kiuria kiega muno by the way. Yes, very good question. Hena kiuria kiega ha, is spending Christmas apart a bad sign for your marriage? Tari uri mutumia athie kwao na muthuri athie kwanyu, ciana iguthiko ni mahitia ciana ithiaga ko by the way, tondu ciana ikwao we ni woguthi kwanyu eno ikwa kujorogane kwa ciana ciana ru mwagire kuyuria ciana iguthiko ciana ikire kwao kuire ni kuo kwao we na uthiko wanyu ikino. That's a good question. Riu ri mungethie mundu thiguko kwao mundu athime na njira ciake ri ni kuga kihiko kianyu kina gathina tuga tari umathie Mombasa na ni ethie Naivasha na yothi Naivasha ni kuga mutire hamwe ni ngiuga ii mwagiro kuria thiguko hamwe mwagiro korwo mu hamwe thiguko Nyo ikarwimbo keho rwimbo ruhoro-ini one Kamaru rwitagwo Carionge mundu amuhenirie atora thiguko gicagi na mugika ginya shopping ati ni mugutwarira aciari cukari magicoka makethie Mombasa ona evidence kama Sharia mufoyo nge wakuhenagia kana uthie kuri ucio guthoketie kiongo tathie page 4 turia kiuria kege kiuria gia ciari thiguko ria ihamwe geke ni kiuria kirorio gia ciari. Who shapes a child's intelligence more, mom or dad? No kana kohegaga ni ndu wa gwikarania na ithe kana ni ndu wa gwikarania na nyina. Kiu ni kiuria gia kugayukania muci kiu ni kiuria gia kurehe ngayukana muci riu mwana angiohega ni wao kirekanio kigaga ati kana ko gitaithe eka kiga ni ndikuga hiuga mwana mugita u mwiroreri mwana mugita u kana kohega ni ithe karita tini njugaga ni ndikokeria hau ne goreke tukinyie hau. By the way wa mucofi uri reke tuthome haria page 15 haria kianda ni nyendete Kajiado ni kundu kwega twi ndugu muno na andu acio ni andu akwa tamenya ni manjitie guthama ni tondu wa riua Kajiado andu ni manjitie kumia riri kuruta mahiu mao makamarehana na guku ni undu kwina ngaragu by the way gutikoretwo gukiura mwena ucio na riu andu ingi ni kuratika atiriri ona ruhonge rwa andu aria mara maturigiceirie rwaiga atiriri makiria ma andu milioni 1,800 gwikinya Januari mekorwo mahutite na magege ya kuria na ngaragu ni kuherera muno koguo ni tugubatara guciria tungeteithania tariu andu marauma kuria Kajiado County ni uria kwarite maratwara mahiu mao Machakos Makueni na Taita Taveta koguo mukira andu acio wona magiuka na marauga matire ginya gia kuria ona ng'ombe ona karia matire na ni no nyende andu amareithagia njorogeri na mathaini andu ega muno no mateithio ria mangioyaga ona koneta insurance ya mahiu mao nigetha hindi iria hi kwari itari na ni korona kurabatarania demu cingiakwo kwaria ma ni kuhota guteithia andu aginya na mai na kundu ta kuri ria kwara ri rira mbura yaga ri makota kurima na mai tathie page 18 kaundu kanini gatiko ni ndeka igire ho page 18 ni maundu maigi horo wa social media ngithie page 18 gatheti-ini ya Daily Nation page 18 ri koratika Facebook ru ni twikite more popular than TikTok na ni gwenda tuonio hau handu hegi horo wa social media that Facebook is now more popular than TikTok in Kenya kogo andra matharuaga Facebook as more internet consumers have shifted to the Meta-owned social media platform, lured by strategic crossover to emphasize video content primarily through massive popular short. Nona kamau niriri nikwira kwiritwa atiriri tene ri andu maraigaga TikTok ni koragwo ina ugenda koguo ni kwira ni ugenda gukinyira andu aingire gerera Facebook kira TikTok niona ni wathomai no hona page 18 Facebook is now more popular than TikTok in Kenya as more internet consumers have shifted to the Meta-owned social media platform. Koguo andora makoragwo makirora maundu megi statistics ni ati Facebook riu niyo ira huthirwo muno ni a Kenya gukira
TikTok. Katurikiria hau ni ngatheti ya Ndeka tinie icio ni statistics cieketwo ni andu aria mathuthuragia. Turacokeria na ngatheti ya The Standard mwirorerio haria hothe uri. Karibu sana, turacoka thutha kainde gatari kuraya. Brought the macaroni. This festive season, let your kids make merry with some kids entertainment on Viusasa. And it's lots of fun. From hummingbird tales to the DIY episode in Bumblebees. I love my slime. And some farming lessons in Little Farmers. What's black pepper in Uganda? Kamulali or Mudagavu? What? To the action-packed Kong Kong land. Oh yes! Watch these plus many more kids content only on Viusasa. Thika Institute of Business Studies tugaroraga kiria wendete tugagitua wira wina uhigiriru wina kiroto gya kuhonokia mioyo. Health Sciences niyo kothi yaku. Ni urenda gutuika mugambo rathikiririo thi yothe. Journalism ni iragwita. Ni wendete gucera na gutungata. Eka hospitality na tourism. Agirithia the ya kiriu na IT. Uthondeke mitindo ya kiriu na fashion design. Gemiendo na cosmetology na beauty. Tuika mutongoria na kothi cia business. Thondeka rucio rwega na kothi cia engineering. Na nituthomithagia nginya driving. Wiyandikithie o riu. Tibbs College, the highway to future success. Kupata wimbo huu kama sikiza tuni yako ni rahisi. Bonyeza *811 *401#. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Murang'a County ehi ni mwehariirie ni miaka 10 ya guikarania guguthomithia ona gukenerera miaka 10 ya Inoro TV o tugikungwagira uthii wa na mbere wa county ya Murang'a. 021 nyumbani, we are coming live. Tunyititwo baru na njira nene muno ni Murang'a County Government tugikurehera Gikuyu Festival. Nani says the Fiesta Girl, aka the Energy Queen. Tugakorwo nawe thini wa safarira ya mwigagaro o guku Murang'a. Yes, ona ni DJ Smalls gakorwo ndi guku Murang'a ni mweri 19 December. Eni tuma hau gutware Mugithi Extravaganza na Gikuyu Festival. Ita MC waku Mugithi utagetigithia tugakorwo live umaga cio utuko mpaka tukirigithirie nyimbo ni njorua citu ta Waithaka wa Jini Gutuire gukiaga Gathe wa Njeri yabaitengegwa uine uruke Wanjiru wa Waya Kuma wathie Kariuki wa Kiarutara Henry wa Weru Dennis Mutara Ngethe Steve Jerothiga na Shiro Ann amemereke Inoro FM na Inoro TV ona one magakorwo kuo. Mwago see you at Ihora Stadium. Tuacoka ngatheti tureke na The Standard thutha ucio tugia na miario na wakiri Kenya Njui Theuri na nigukorwo no memerekia muri hetu korwo na Bethi wa Katutu. Hena ciuria cirorio o toguo twacitindika ngatheti-ini ya Daily Nation ciegie uhoro uyu wa kigina giki president arendekithia gia gutuma bururi uyu tukinyira mabũrũri maria mathiu muno na mbere bururi ta Singapore. Na umwe wa mundu maria president arendekithia ni arenda atiri kigina giki ri giko kinyitanire thirikari na andu kiumbe. Riu wa githiji kigina giki ni gia ciringi tirilioni 5 na hindi wa gweta andu kiumbe ri maitho ma ndwara riri na andu aria mafuata president ni mutikamene maitho ma ndwara mamaboga na mutu ya boda tondu president William Ruto agithurwo ri eraga andu horo wa bottom up kai kuracenjirie kai aratiganire na mamaboga agithurwo 2022 ri okite na hustler narrative iria yari iteithie mamaboga na amite bottom up economic
model. Riu ri ni turateithirie mama boga riu turorete Singapore. Riu Kenya hane Singapore. He's now going for I understand the pun intended. Yes. He's now going for mega infrastructure projects through the so-called Singapore Dream. He has abandoned Mama Boga. Yes. Mama Boga riu ni hakumwande. We mutiganirie. Riu tuthiete Singapore. Ngatheti andu president mutikanoke. Kwina mathina meri kana matatu na ciriro rio cigie horo wa infrastructure fund no president akenya marakuria atiriri. Wa mbere gutiri kurahoteka guthera undu wigi horo wa gima mwiri no horo wigie githomo. Acio ni ma experts marakwira ati maundu maria akenya maramagia muno ni githomo no gima mwiri. Ma barabara ni mega na no mamende ma infrastructure ikure no he maundu meri very crucial. Jorogete tika. Oi. Tondu ndirona haindo imwe cianjitie kwendio ri. Indo mbeca icio iraigwo nu. Ithindegwa thirikari ni kuya ciringi bilioni 244 thutha wa kwendia stake yayo kana kenyo kayo ga Safaricom. Ciguthie ko bia icio. Ciguikio gikabu-ini giki turerwo na gitiri kirathondekwo wega kiwatho. Gitiri kirathondekwo wega kiwatho. Na tuigwa ndara magithondeka ri ni andu aria me bunge na twacoka twerwo abunge aya ri ciria ici turoria na ici mu Kenya aroria ri ni makoria. Nikio raigwa ataramu makiwa this is another attempt to illegally transfer public assets into private hands. Ni indo cia muingi iratwarwo moko-ini ma andu kiumbe. Mutigakire mutikerorere indo cia muingi gitwarwo moko-ini ma tathie page 4 ukore mundu gwenda muno witagwo Kagwanja. Patrick Professor Kagwanja na tiga turahinga Friday ningieta Kagwanja. Kagwanja aroiga atiriri ni mumuwi ni muno akiri muthomi. Kagwanja aroria ni mabururi mangi maigana makona kigina ta kiu. Kagwanja says Kagwanja arauga the major concern about the fund is that it is going into mega projects that Patrick na Peter Kagwanja sorry that do not directly support production at the grassroots level. Professor Peter Kagwanja says the major concern about the fund kiria kiratuma andu ingi maigue mena wasi kana njiriri na kigina gikiri is that it is going into mega projects that do not directly support production at the grassroots level. Ini maundu mibango no kana ndicira ko ri citirahota guteithiriria uhoro wa ukuria kuma na kuria thi. He described this as a model that sustains a lazy economy. Tungirumira gaciraka ga guthondeka maundu maria manene kuria iguru ri ni kundu ni bururi utenda kurutira Wanjiko wira tondu Wanjiko re ndambi akorwo haria thi arorwo kaundu kari kangi muteithia kuma haria one tutire turakinya ha macindano mau ma Singapore na ngiko ni tukwana Singapore ri ni no nyende na ni guthi guthoma horo by the way ri Singapore yakinyira hau ikinyete ni undu wa maundu mangi mariku no guthondeka kigina nekiri atiriri he president wokire who was very deliberate. The first thing that he did na mundu athie research yake one abia kunina kirita ugumania. Kama wanyitwo na ugumania goitwo tutikiaji hau tondu kurati katri our problem on tibia totally our problem on maundu maingi manene marendwo ni corruption ni uhoro wa ugumania ni twajia na corruption na kindu kiretwo good governance agacoka kaigatiriri Singapore na Japan ri cikurite rindu akirito producing by producing economy not consumers taruga koratiriri ithuĩ Kenya ri andu aingi ni kuhuthira mahuthagira tathirore andu aingi marenda kwandikwo thirore ginya andu aingi ratwe na wira-ini andu aingi ginya ithuĩ turenda kwandikwo wira handu ha toingie gukoria andu a guthondeka mawira ri turakoria andu akwenda kwandikwo ndirerirwo atiriri ni mundu uhigireire maundu ma economy utonga wa bururi ni guthira thiraga kana ukahuka angiko bururi no kugura oguraga kuma nja ona gwaku muci anjana gwaku muci ungikorwo rucine ni matumbi ukagura irio ukagura nduri kanyamu wirutagira gwaku mugunda ndike ndukuragia kana nduri gacira kaiga kurehagira mbeca gutire hindi ciringi kahuruka muhuko ciri ukagothiete kugura mundu ndathinaga ni undu wa mbeca iria ena arathukuma athinaga ni araciuthukuma na njira ihana ati turaika utaru uthukumaga na kwandikwo wira mucarari meaning atiriri muthenya uri ukare muri kuroka wira ucio ri wakorwo we muthini gukira nginya uria wari utanandikwo na Njoroge ni guthoma economy riu ni gwetha Mheshimiwa Ndindi Nyoro athomithi economy saria Ndindi Nyoro saria mundu gwitwo Kibisho kora Kibisho haha ne guthomithia economy wega uthie na Kibisho umukore haria riri Kibisho ndira ruta wira goko Tangaza College acha ndira ruta wira goko riu nona haha nona riri haha nona hari mukao uria wetagwo riri nona mukao uria wetagwo Roosters he fara handu yukite toroka na muthaiga nothi toroka na muthaiga nothi hitoka Roosters ndugacoke na Kasoin ukana fara toroka na muthaiga nothi wakinya hau uguo ri urore mwena wone hau akoragwo
Weru taringi. Weru taringi heta Panorama. River suburb. Hau heta Panorama. Aigaga ni kindu kirona thi yothe uguo. Kune kuingera gathundo. Ungeikara na gibico muthenya mugima. Uthi nawe wambe ukikorwo umuhurire thimu. Muikare thi agutaririe. No igua turerwo atiriri, one of the things that we need to do, we must change our mindset. Yes. Mwiciririe witu na muonere witu wa maundu no nginya tucenjie. Igua nake Atuoli uria araugire. Atuoli araumire na njuguma. Atuoli araugire workers are in support of the sovereign fund. Workers yariku Ithue. Eona ni nawe tukirarutia wira. Ni turamutumite akaguya ugu hadu ni haitu. Tondu araugire workers, Kenyan workers are in support. Uhoro uyu ni wariririo tijoru but ndeto ciothe cigiro me yakigena giki ne tugenegitha ne giguthondekwo kana kitigathondekwo no ni turirie ciuria kirathondekwo atia one gikura matwa atia one no riroraga one na no rikoragwo na riri na kuria ciuria mubunge wakwa ugwitwo Machua ni mubunge wakwa etagwo Gathoni wa Mucomba mubunge wakwa ugwitwo Kwenya ni ngona bunge 5 ona ni Machua ni tukuruhana Kiambu one mubunge wakwa ugwitwo Simon Keng'ara ndina kire interest roiro mubunge wakwa gwitwo Kimani wa Kuria kuni Moro na mubunge wakwa gwitwo Njoroge Wainaina kuni Cieni Kieni abunge acio 5 ni yakwa magireherwo magithi guthondeka watho uyu manjuririe ciuria icio magie na anja ya ciuria icio no China ni iri kiundu ta giki. China has multiple funds, not just for themselves but for the rest of the world, like the Belt and the Road Initiative. The question is, what do you want to do with the fund? Where is the roadmap? Where is the script? Ne kagwa jororia cio. Niko China niri fund iyo mometaga Belt nege mamitaga Road Initiative. Makoro atiri kigena giki nikio moyaga magathi magakira Kamau fara kwa Kenya. Makira Kamau fara kwa Kenya ri. Bado igakorwo matinaka for free ni megucoka mathondeke mbeca na wikatia na kuhuthira kigena giki gitu ri nikirikorwo ki revolving kana kirikoragwo giathira trilioni 5 ciathira tugekatia. Na tiga maturathi rutharu wathi guko Njoroge. Ha tungiabanga cio na my economist andore othe moka ndo ta 10 twete Nyoro haria Kibico haria Dida no rikana Hussein Dida ria wa kuria kundu gwitwo Thufukia soka tsarie madam eri my economist soka twete Wanjiko Wanjiko ikare haria tweke kibindi kia mathaa 5 muthenya twete Wanjiko mwandike Wanjiko we biacara-ini Wanjiko we utari no ndo hana yanda na mbeca ndai na muonere wa bia tugwe magiciria tondu indo cia muingi irorete kwendio page 6 ni honde ne waigwa mwarimu ni akurituhirwo January niki ningi tondu gukorwo na system igire cia githomo thukuru kwina 844 iretwa outgoing the outgoing 844 secondary school and the new CBE senior school for grades 10 to 12 na cio thigotongorio ni one principal etamite Itikwako ni guthire arathira. I agree. Thukuru ciothe cia muingi niwe marathie form 4 ya mwisho. Itiguo? Yes. Mwaka uyu ungi. Yes. Haya na kwina CBE. Na ciothe irarugamirwo ni mwarimu uyu. Umwe. Riu ni kiorona haha mwarimu wihariria January complex CBE transition. Tukiuma 844 ya mwisho riu akodira hetia. Na CBE ni okire na murugamiriri ni uyu. Ni umwe. Ni umwe. My principles mwaka uyu ngimukuruta wira inyue hena kigo kiha njigua uri akinjira ara ni Njenga wa NIBS ta thomera kigo giki Njenga ni akigwetaga muno tarora riri 1 2 3 paragraph ya 3 the change is structural kigo kiu kigene kiriko pedagogical Njenga njigua akiga pedagogy pedagogical and administrative Njenga tandirikania pedagogical ni kuga atia niki kiu and school heads say it is coming fast with a limited time to prepare. Why? Under the arrangement, the same institution will host learners studying the 844 curriculum alongside the senior school learners pursuing personalized pathways under CBE. Omenya ciana ciingirira gate he ciana ciathie kurikia 844 na he ciana ciathie kwanjia CBE. Tado na mwarimu ni umwe atikoguo maraiga atiriri structurally ni uria thukuru yumbitwo na rio ru pedagogical ni uria
mutaratara wa githomo uri twarithagio na mbere kuratho ciana irathomithio atia no menya tene turarikana tukirwa atiriri ithuĩ tugithomithio primary ri twathomithagio na njĩra ĩrĩa ya rĩrĩ ya kwĩrwo atiriri utinde ũgĩcokera A for apple, B for boy. Na no tutitwarigano kubate twana kat no tutitwarigano twara tuturokire turanjiri guthomithio nengeretwo abukudu no muno ri yao hena diamenya alimu arĩa meko no matwire style yo ya guthomithia retwa atia ire itu yari ya repetitive yani kama na tugithoma ithu twathomire rere ya go cram ati kama wathomithio taru no twathoma ngatheti uga cram nigetho ukahota kwandika kigerio ko nikigerio reka no ru CB iroka na mutaratara ungi wa guthomithia mwana ku understand tia hituka kigerio ataukirwo na nyite tondu uri twathomithagio horo wa indo ginya idea yaku ndire yakiona taru weragwo jagi na kwanyu mutiri mwakoro na jagi weragwo horo wa train nduri wonio train dukana ka riu ginya bica na video ni irakonia niki haya tothi page nani ndio mahitane macenjetie kana kara interact na riri na indo karamenya one karatathi namba kenda ri ndenda kwira kiria kiratuma president arakario ni Kalonzo tondu ndeto ni ciandikwo tondu ungithikiriria president Njoroge na Taira ri mari kuria turukana ri no arahurire wa Musyoka haya kuratikatire president ajiririe Kiambu sorry riri arokite Kiambu riri mwamwita kwanyu na akiuga atiriri mundu gwitwo wa Musyoka turite miaka 50 na nginya gacira gaguthi kwao no karimiro no karimwo ni ndoro irare mheshimiwa Kalonzo aracokeria president aramura ti miaka 50 ni miaka 40 president aramucokeria aramura no gikorwo ni 40 kana ni 50 aramura atiriri tondu ndathikiriria ona story tu nayo ati angikorwo ni miaka 40 ri na nduru wa kabarabara ya hanyu ri miaka 40 ri ukoretwo tongore-ini ri cia bururi ri ni miaka magana maigana ungikioya no nyita niki kiratuma president okirire Kalonzo Musyoka oguo gwakia niki kiratuma maikanirie no niki tondu Kalonzo niwe makarugamana na president na gwacoka gatikatiriri the biggest political threat ya president ri ni Kalonzo kuringana na andu aria mandikite haha ta mundu gwitwo Kevin Joab Lunani uno wake magitagwo DAP Trans Nzoia branch DAPK no arikana kama gĩtagwo DAP neguririkana kiama kiu gĩtongoragio nĩ Eugene Wamalwa na mutongoria kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ri already has indicated that Kalonzo will be the most likely united opposition candidate to face Ruto. Rugo ukonania tiriri Ruto ni tabara ni tibara ireto beanako ni kugatia ni kukuja gukaja ngudi mutari na gloves one gwitagwa kwamba ucokia gukuja shati ni bara tondu ni kuroneka Kalonzo ni wokane otigiti wa united opposition na no niki bara no yaje tondu president ni aremetwo igeria-ini ria kurehe Kalonzo mwena wake one nanyita ni hari ari thomera handikitwo ndikero ne ndeto ciakwa igua it is after making several unsuccessful attempts to woo him into his Kenya Kwanza camp. President William Ruto ni ageretie muno uria agirehe Kalonzo mwena wa thirikari no Kalonzo ni aremete ni aregete nake mutongoria wa DCP Rigathi wa Gachagua ri akonekana tarenda Kalonzo gakorwo niwe mutongoria wa united opposition mangethanire nau na president Ruto nikio president ararumia Kalonzo oguo hey njigua gikuo gikiuga atiriri wa rufuku ri ni aremirwo ni gukinyira matunda tumarigo endaga kuria wa rufuku ogire atia ona titwiru arori tumarigo turia ageri gukinyira kware mari aigire atiriri ona titwiru niki kigituma Kalonzo Musyoka atuike ni wokanengerwo tigiti wa united opposition. Number 1, analyst marauga atiriri Kalonzo is the most experienced politician in the opposition. Kalonzo na miaka 72 thaici koguo agakona 74 hedi ya githurano na niwe mundu ena experience nyingi kiria ugi wa matuko maingi wotongoria amwana korwo vice president ana roga magite giki gia president ana korwo mubunge miaka mingi ana korwo ari waziri ministry nyingi no kwa miaka eno 40 na ana korwo running mate maita maigana merika na matatu merika na matatu no kwa ihinda riu riothe ria miaka 40 wa Musyoka kwao ri kwao farafara cia kwao kwa Kalonzo kuringana na president cihana atia kuratika ihana ndoro ona gutire handu herami no riu hekiria kirorio he mundu manyora araiga atiriri Kalonzo arorwo ri akiringithanio na andu aringi mararugama ri
ndai na kamurigo eta watia kamurigo ka baggage kamurigo kamehia kaudari tagwe kathome ndito na dikero ni ciakwa it has now become clear to Ruto that Kalonzo as his competitor who does not have much baggage and may defeat him Kalonzo ndakurunanetie merigo if he organizes his campaigns well. Kalonzo agefanga wega no acinde Ruto kuringana na Manyora aretwo Herman Manyora eni nikio aramurokera muthenya tondu maramuringa no nimekunda maheana gitio etigo koguo gikuyo gitikarugamia mundu ni ndioi tugakiumira guthurana ki tutari na witu atiriri nikio ria doria ni cia siasa ri ati oria atia doria atiri gikuyo gitirarugamia mundu na ndina kihoto kuri uguo gutire wanyuka rugama Njoroge kawangirira na ndarongorikania atiri kwina irathi igiri kwina andu me form 3 na form 4 koguo itifofo igathira abe ujokerie kiria ndakuria ngakugata uhoro ngikuyo mutikarugamia mundu 2027 tiga kungirira ngithie rutha thengio mwiroreri tucokereria tukona wakiri Kenya njui theuri Kenya government civil servant